Kwa ihinda iraya, kiharo kia Uhuru Park gikoretwo na ithenya ria mwanya uteti-ini wa bururi wa Kenya, gikihuthirwo gutabania micemanio iria yumbukite na matua makigamitie mwerekera wa utongoria wa bururi, undu uria werekeire gukinya muthia angikorwo murugamo wa ministry ya urangiri ni ugukinyanira. Kiharo giki kiria tene kiari kiaraki indo cia kambuni ya reri giathondekirwo na gikihingurirwo muingi mwaka-ini wa 1969 ni President Jomo Kenyatta. Kiagĩire ngumo mwaka-ini wa 1989 riria Profesa Wangari Maathai atongoririe kambeni ya kugiria andu megatũ thirikari-ini ya President Daniel Moi megwatire mugunda uyu wa eka 32. Kiambĩrĩria-inĩ kia miaka ya 90 riria uteti wa ciama nyingĩ watonyire bururi-ini nirio giatuĩkire gicunjĩ gia thabarĩ ya uteti wa bururi wa Kenya gikiendwo ni atongoria aingĩ a mũng'ethanĩro ni undu wa uria gikuhĩrĩirie muciĩ munene wa Nairobi, noguo arũmĩrĩri a ateti matiabataraga kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ mĩcemanio-inĩ yao. Micemanio mĩingĩ ya ũteti na ya ikundi itiganĩte cikĩonania mĩrũgamo ngũrani maũndũ-inĩ marahutia bururi yanatabanĩrio gũkũ. Kwa mũhiano, mũcemanio munene wa Kenneth Matiba agĩcoka kuma thibitarĩ Rũraya watabanĩirio gũkũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩaka ya 90. Mwaka-ini wa 1996 nirio Cardinal Maurice Otunga atongoririe etikia a kanitha wa Gatoleki gucina mibira ya kondomu, hindi iyo ikirikana ati ni atũgagĩria ũtharia. Mwaka-ini wa 1998 nirio President Daniel Moi anyuire muma wa gũtungata ta president rita ria mũico kiharo-ini o gĩkĩ. Mwaka-ini wa 2002 Raila Odinga akianĩrĩra ati Mwai Kibaki niwe waiganĩire iratu-ini cia kũruta Moi ofici-ini. Kibaki acokire akĩhotana gĩthurano-inĩ kia mwaka ũcio na akĩhĩtithĩrio o kĩharo-inĩ gĩkĩ, na mwaka-ini wa 2010 agĩtongoria bururi kwamũkĩra gatiba njerũ kĩharo-inĩ o gĩkĩ. Mũcemanio wa ũteti wa mũico watabanirio mwaka-ini wa 2018 rĩrĩa Raila Odinga enyuithirie muma wa gutongoria mbũtũ yake ya ũteti. Kiharo gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩa gũthimana icoka cia ũteti. Mĩrũri ĩ ngumo ya ũteti yanarekererio kiharo-inĩ gĩkĩ, na wa mũthingi mũteti nĩ ethondekagĩra ngumo ya mwanya ũteti-inĩ angĩahotire kũihũria kiharo gĩkĩ. Riu kĩhingĩirwo ateti matigĩtwo na iharo igĩrĩ tu iria cirĩ nja wa mũciĩ mũnene mwena wa irathĩro ria Nairobi, Kamũkũnji na Jacaranda. Mũbango wa ministry ya ũrangĩri wa kinyanĩra federeria ya haicirio rĩrĩa bururi wa Kenya wamũkagĩra gatiba ya mwaka wa 2010, no ruo rũri rũrĩa rũgũtigwo arĩ rwa gũtarĩria rũgano rwa mĩcemanio ya bata ĩrĩa yanatabanĩrio gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kia Uhuru Park kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.